Rĩu Joyce wa Mamaa, Caroline Matthew na nginya popular fashion akorino model Carrie Priscilla othe nĩ maihũrĩtwo nĩ gĩkeno kĩa mwanya mũno, o mũndũ agĩkũngũĩra ndeto cia magegania. Na Caroline Matthew wa mbere nĩ arakorirwo akĩingĩra nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria na gũkorwo agĩkũngũĩra kana gake their boy with John Matthew karĩa gagĩtagwo Little Matthew nĩ karakũngũyagĩra birthday yako. Caroline Matthew aihũrĩtwo nĩ gĩkeno kĩnene mũno, arakorwo agĩka wish a happy 6th birthday in a very unique way, akiuga ma nĩ akenete mũno kuona kana gake gagĩturn 6 years old. It has been a blessing, it is a gift. Ngai nĩ akoretwo akagitĩrĩte na njĩra nene mũno, na Caroline Matthew agacokia ngatho kũrĩ Ngai na oho gũkũngũĩra kahĩĩ gaka gake, nginya akorwo akĩheanaga history ga kahĩĩ gaka ũrĩa gakorwo agĩciarĩrwo Aga Khan Hospital, and now 6 years later he is this beautiful and wonderful boy. Akiuga 17th January 2017 10 p.m. at the Aga Khan Hospital, Nairobi, I received my second gift of my womb from God. His brother named him Wayne. I named him Matthew. His dad named him Simba. I'm the happiest mommy today. My baby turns 6 years. My priceless gift, my pride. When I look into your eyes, I see Dad. I thank God for the gift of a wonderful son. God protect him for me. Happy birthday, little Matthew. Na ona ithuĩ tũgakawicĩra a happy birthday. Na mũndũ ũngĩ nake ũrakũngũĩra ndeto cia magegania nĩ Carrie Priscilla, popular makeup artist and YouTuber and also fashion model. Carrie Priscilla mena mwendwa wake Benito Mũrĩu nĩ marakorirwo magĩrathimwo na kana, their second baby. Na Carrie Priscilla no ũrakorirwo akiumbũra ndeto ici agĩcokeria andũ othe ngatho arĩa marakorirwo makĩrorera their premiere video of her rĩrĩa aragĩkorirwo akĩdeliver kana, akiuga thank you Premier Gun for the love, welcome to the world baby M. Na nĩko gaka haha na nĩko ngena makai merĩ, and congratulations to them. Na mũndũ ũngĩ nake ũrakũngũĩra ndeto cia magegania nĩ Joyce wa Mamaa o hamwe na family yake. They have welcomed a new family member to their family, na arakorwo akĩongererwo title ĩngĩ, na ũũ nĩ thutha wa sister yake gũkorwo agĩtanahĩrwo na kana, na nĩ arakorirwo akiumbũra ndeto ici cia magegania kuga atĩ Joyce wa Mamaa rĩu nĩ akorwo agĩtwo tata, na she shared this on her social media pages akenete mũno akiuga what's better than one more life, Mama Naila #we are 1 week today. Na arakorwo agĩshare mbica ĩno thaka mũno showing off her baby bump, no akauga the baby is already here, already 1 week old, na a big congratulations to her. Na onako nĩko ngena makai merĩ, ona kũrĩ Joyce wa Mamaa, she is officially now an auntie, onake congratulations to her. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.